Kuiritwo witagwo atia? Praise God. Mwathani agocwo kanitha wa Ngai. Tagwo Kimundu. Yana ne kuinana ndirainaina. To ndiroe Ngai no andeithio. Na muturi ne baba witũ. Uguo ti muhiku niguo arageri kuga in short. Riu ni ukuhika. Meguku marakorora uguo makona millionaire. Besa nĩ itũmaga mũndũ ahingũke. Ati uga atĩa? Otoria ndauga njĩtagwo Kimundu. Muturi nĩ baba witũ. Nenda hutia hau bishop ugo horo wa kuhika. Ũmũthĩ nĩ mathiĩ gwĩ kimundu twabanganĩte nakĩo. Ndũkĩrĩ mwega na kuma ũmũthĩ ndikana kũigwe ũkĩruta wĩra nyũmba kwa mũndũ. Atigĩ mũcene wĩ haha atĩ arafu no akanio wero hau ũgũbangĩte gũthiĩ ũtĩrie nĩ ũngĩagio mũno. Yani ũngwenda gũtĩra kanitha ũguo ithuĩ tũgĩthoma gũkũ